ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kũmũrĩka tũkĩingĩra harĩa hetagwo hagũtiriha he andũ uma atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kwanja mbara thĩinĩ wa ciama ici violence na ũrĩa rĩngĩ mũrekora mũkĩhinyĩrĩrio mũno mũkĩingĩra kũrĩa na nominations ta tũhe cia nominations tondũ nĩ njũĩ gwa kahinda gaka he andũ mararora makauga ndaikara haha kĩama-inĩ gĩkĩ ona gĩkĩa Jubilee ona ndĩkĩendete ũguo ndĩkĩendete ai ũngĩ akauga ndaikara gĩkĩ ona nyendete gũkũrĩa nyendete andũ kũrĩa ground nominations nacio makinya marĩa wakĩrĩire tondũ ni woni wakwa no wega harĩ young politicians ya marakĩenda ũtuĩka ũndũ ũmwe nderutire tondũ wa njĩra share lessons nĩ atĩ nĩ kaba kwĩendia we gũkĩra kwendia kĩama korwo no wambe wĩyendie kũrĩ Wanjikũ as a candidate no mũiguithie atĩ niĩ ta Catherine nĩmo maũndũ marĩa ingĩhota kũmwĩkĩra na maũndũ mahana ũguo nĩ wega gũkĩra kwamba kwendia kĩama tondũ ciama ici nene ũguo mheshimiwa akugaga kũngĩkinya handũ kĩama kĩhana ta gĩa kũgarũrũka kana ta gĩa gũikia nja angĩkorwo rendetie kĩama rĩu kũrĩ andũ aingĩ mũno gĩteaga no ũngĩamba wĩyendie we ta mũteti nĩ ũndũ wa raithi njoke njuge ũngĩrora nominations ta cia 2017 rĩrĩa ndarũgama kũrĩa mathira nominations cia 2017 ciarĩ predetermined kana nĩ ũndũ wonekaga wega biũ ni kwĩ mũndũ warĩ very keen ensure atĩ kuna ngwenda ng'ania nĩwe kuoya federa ya Jubilee ta gwitũ mathira it was determined well before na party primaries rĩmwe nĩ ũndũ very expensive na ona ateti nĩ mahũthagĩra mbeca nyingĩ thĩinĩ wa party primaries nginya gũkĩra mbeca iria ũhũthagĩra mũthenya wa gĩthurano kĩnene tondũ twahanire ta twatu atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa tũrarũmĩrĩra ũguo mheshimiwa kĩonia akugaga koguo ũgaitũrũrĩra mbeca ciothe thĩinĩ wa nomination nĩguo wambe ũtuĩke nĩ ũrahiũria federa ya kĩama kĩu rĩu tũkahana ta tũratua wahĩtũka thĩinĩ wa primaries ona kĩu kĩngĩ nĩ kaũndũ kahũthũ mũno na niĩ hakwa ona akorwo nĩ njũĩ mheshimiwa kĩonia ndaraiguanĩra na niĩ mũno ũndũ ũcio ndũroneka to gũcenjia na ihenya ũhoro wa gũkorwo andũ makĩrũmĩrĩra kĩama nĩ ndĩretĩkania na mheshimiwa ũhoro wa gũkorwo na twama tũnini tũgĩthiĩ tũ support gĩkĩ kĩnene no ũhoro wa andũ aitũ kuga atĩ ta rĩu no kwĩ hĩndĩ Nyĩrĩ mwaka-inĩ wa 2012 2013 nĩ twahotire gũthura governor ũtarĩ kĩama mainstream tondũ Nderitu wa Gachagua athurirwo arĩ kĩama-inĩ gĩake kĩa GNU in fact ona senator ũrĩa twarĩ nake kahinda-inĩ kau CS Mũtahi wa Kagwe nake athurirwo arĩ kĩama kĩa NARC no hingo ĩyo kwarĩ very different maũndũ maya wa mbere andũ a Nyĩrĩ nĩ very liberal ũguo tũkuga ũhoro wa mau nake no ũhoro ũyũ wokire thutha ũyũ wa kũnyitithania ciama naguo nĩ ũkoretwo na influence nene mũno harĩ andũ na ti ũhoro mũhũthũ kũrũgama na kĩama gĩtarĩ kĩrĩa kĩraiguĩka gwa kahinda kau na ti ũhoro mũhũthũ kũrũgama as an independent candidate ikoragwo ĩrĩ very expensive titarĩrio ri thĩinĩ wa kĩama kĩ na ndĩrauga ũguo tondũ nĩ ngeretie rĩrĩa ndagire kũhĩtũka thĩinĩ wa party primaries hingo nĩ tũkwarĩ na party hopping 2013 koguo ndathire ningĩ kama kangĩ kanini no wĩ kama-inĩ kau kanini kwĩyendia nĩ ũkoragwo ũrĩ ũndũ mũritũ mũno no gatuĩka very very expensive tondũ nakĩo kĩama kĩhotaga gũ support andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩama kĩu matingĩthiĩ gũgũ support just because weho masupportaga candidates ao koguo ũhoro-inĩ wa ciama ngwĩciria mũndũ ta mheshimiwa Kĩoni wa mbere nĩwe ona nĩ mheshimiwa wakĩte rĩtwa na nĩ akoretwo thĩinĩ wa ũteti gwa kahinda kanene no age kũiganana na ateti arĩa angĩ upcoming no ngĩrora nginya rĩngĩ entry point yake thĩinĩ wa ũteti aingĩrire na merit na akĩingĩra ningĩ hingo ya kĩama kĩarĩ na igweta kahinda-inĩ kau yetagwo PNU nona so mahinda nĩ magĩthiaga magĩcenjagia na njuge ũteti rĩmwe wa atumia na ũteti wa arũme naguo no gĩkoragwo ũtahanaine tondũ ũngĩaria ũhoro nginya wa corruption na ũrĩa tũgĩkaga maũndũ ma voter buying na ndaigua wa Mũcomba na mheshimiwa ũcio wa kũrĩa Juja makĩria kwaria ũhoro ũcio atumia aingĩ matingĩhota kuona mbeca iria ikoragwo igĩitwo thĩinĩ wa icigo imwe cia mbunge ta rĩu gĩcigo kĩa mbunge kĩa Mathira na kĩngĩ kĩa kĩa mũrata witũ wĩtagwo Mũnyui icio nĩ icigo cia mbunge hũthĩri mbeca mũno rĩrĩa kwagĩa na gĩthurano na nĩkĩ ũndũ rĩu mahanire ta mambatĩria na kĩhana ta culture atĩ rĩu gĩthurano kĩanĩrĩrwo ũguo nĩ mbeca cioka ground na nĩcio iraitangwo koguo ngwĩciria maũndũ maya nĩ mavariaga na kũrĩa mũndũ ararũgama na ona agenda rĩmwe nayo no ĩpũrĩaga akĩrwo Mheshimiwa Gweta niĩ ndaingĩrire mbunge tũrĩ andũ 29 kĩama kĩarĩ na rĩtwa no twarĩ anini mũno
na wĩra warĩ mũnene wa kũruta wĩra thirikari-inĩ na kwaria na andũ arĩa marĩ ciama nini nĩ ũndũ wa athikĩrĩria arĩa mekumana na nĩ kwĩna andũ aningĩ anini kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ ũguo gweta thondeka rĩtwa rĩaku na ndingĩcokia maitho na thutha ũguo nĩguo ndekire niĩ ndaririe na andũ na makĩaria tũkĩnyitana harĩa tũkarũgama kĩama kĩrĩa kĩarũgamaga nakĩo kĩarĩ na Kenya na tũgĩthiĩ nomination andũ etagwo Ndaragwa na ndarorore haikarĩte ngĩona haha njũkire mũthako wa kũiywo kura tondũ already nĩ moĩ ũrĩa marenda tondũ mũndũ ũrĩa warĩ mbunge etagwo Mũici wa Gachara na nĩwe wabangĩte kũrũgama na kĩama kĩu tondũ nĩkĩo kĩarĩ thirikari-inĩ na nĩkĩo kĩarĩ thirikari na nĩkĩo kĩarĩ kĩ ngĩmenya niĩ ndũkũnjiĩra haha harĩa mũndũ nĩandĩkaga ũrenda gũtuĩka kĩ watuĩka chairman nĩ waheo nomination koguo ndathiĩ harĩa niĩ ndiandĩkire rĩtwa nĩwaigua nĩ njũkire nomination na ndĩna andũ akwa kĩharo ndathiĩ harĩa ndiandĩkire rĩtwa ũrĩa wandĩkaga ngĩmwĩra atĩrĩrĩ kĩmbeca no hatirĩ rĩtwa ndũkandĩke rĩtwa rĩakwa no kĩmbeca rĩu kũrĩa andũ no magĩetereire nĩguo twaikie kura ũgĩthurano ũgĩtigara gĩtĩ gĩa chairman rĩu gĩtĩ gĩa chairman hĩndĩ tũgũthurana andũ arĩa marũgamĩte gĩtĩ gĩa chairman nĩ moke haha ũrĩa ũkwandĩkaga marĩtwa nĩ arehe list athomwo list athomirwo rĩtwa rĩa Mũici wa Gachara niĩ ndiarĩ ho na ngĩkĩra andũ akwa atĩrĩrĩ gũkũ ti mũciĩ gũkũ nĩ tũthiĩ tũgacarie mũciĩ koguo ndiathire na kĩama kĩrĩa kĩarĩ thirikari-inĩ ndathire hĩndĩ ĩyo nayo PNU ĩgĩthondekwo kũu nĩkuo ndathire na yathondekirwo twaheaga andũ ũhoro wa PNU andũ magĩthuraga kũu nĩ harĩ na bata wa gwaka rĩtwa na nĩ harĩ na bata wa ũkĩmenya ndeto icio cia mbeca nĩ ihũthagĩrwo nyingĩ no wake rĩtwa no wage kũhũthĩra mbeca ũngĩambĩrĩria gũcindana na mũndũ na kĩrĩa nakĩo na hinya no ũkũgwa koguo angĩkorwo kĩharo kĩna andũ mena mbeca tũgathiĩ raini ya mbeca George Thuo ahotire Juja akĩhota Kabogo na Kabogo kagwa na ndege na George Thuo athiaga na ciringi cia 50 na nĩ ahotire Kabogo koguo niwe ũrĩa ũkwĩbanga nĩ ngũkĩenda kuuga atĩrĩ ciama ciĩkuonane kĩrĩa gĩgũtũmaga njuge 2022 yahota kũhana 27 nĩ tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩcaria presidential candidate nginya ndagĩka ĩno nĩ ũkuona andũ marĩa marauga nĩ marũga mothe aituku marũgongo rwitũ nĩ mũndũ ũrauga nĩ ndĩrarũgama tondũ nĩ arona nĩ kwagire gũkorwo ũkĩgwetwo nĩ mũndũ na nĩ andũ mokĩte thutha o haha twendeirie ndeto cia kuuga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ 36% ithuĩ ti ithuĩ agũthiĩ kũhoya nĩ ũkĩo tũhoe twarĩkia kugĩra ũguo haha rĩ nĩ ũronire andũ mauga nĩ tũkũrũgama no othe makoretwo makiuga mathiĩ gũtuĩka deputy no kamona mĩciĩ ene rĩu nĩ magĩte kahinya gakuga nĩ makũrũgama o haha tũrathiĩ na mbere no tũkũmatongoria na tũmwĩre nĩ tũrarũgamia no ũcio tũrarũgamia kuma Mount Kenya atuĩke presidential candidate witũ na this will do without any apologies to anybody because wa maũndũ marĩa ngwetire kuma kĩambĩrĩria kĩrĩa kĩrendekana gwitũ gĩkũyũ-inĩ ndagĩka ĩno nĩ kĩnjenga tũrenda mũndũ ũgũka ahũthĩre ũtonga ũyũ wothe waitũ matũra-inĩ nĩ Uhuru barabara reri na ndũĩ na ndemu kũrĩa ciakĩtwo gwitũ no tũrateta na ndĩramaka nĩ ũrauga Uhuru arĩinũka gwitũ gũtarĩ ndemu gũtarĩ barabara gũtarĩ thitima gũtarĩ kĩ no nyende aigue tondũ ti harĩa mũndũ akiugaga nĩ tũrutĩra mũnene wa gũnyitĩrĩra thirikari ya Jubilee nĩ tũnyitĩrĩre mwaka ũmwe ũtigarĩte ona ithuĩ tũtiakena nĩ ngwenda kuuga atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda mũndũ wa gũka kũ maũndũ maya mothe rĩ Kibaki okire twĩna -2 economic growth negative tiga rĩu tũtindĩkĩtwo nĩ Uhuru na igũrũ twarete na kĩanda kũrĩa kwarĩ rami gwakũrũragwo na barabara andũ magakena nĩ kũranga maramu tondũ rami nĩ ĩrehire thĩna tenge twĩnayo kuma mairo 4 gũthiĩ mairo 10 kagĩte marima gathondeketwo no hĩndĩ waka rĩu kahagia kwĩciria nĩ itingo gũikia gũkũ gũkũrũrwo kana nĩ macario gũka kũrũnga nyamũ ĩno ya Ndaragwa tondũ nĩ ĩrathĩnia mena mũndũ ũgwĩtwo Maringa kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ harĩ na bata mũno o rĩngĩ mũndũ acoke harĩa auge atĩrĩrĩ nĩkĩ rĩu ithuĩ tũrenda thirikari-inĩ tũrenda mũndũ na kwĩ hĩndĩ ndĩrecirĩtie nginya ũhoro wa ndĩmwĩte SK nĩguo mwĩta andũ a SK a Mwangi wa Equity
Jimmy wa Njigi andũ aya mahotaga gũikara thĩ makahutia tũmaũndũ ũguo tũgatuĩka mbeca tondũ rĩrĩ rĩtwa Kĩmũrĩ no ngari SK ũrathondekire rĩarĩ kuo nginya mbere ya ciarwo no nĩ ararĩoire rĩrĩ aroya kĩrĩrĩmĩ Kĩmũrĩ aroya kĩrĩrĩmbĩ aroya nyihia hwaĩ aroya gũkera marĩtwa macio mothe no mbeca no ciringi andũ aya tondũ nĩ Agĩkũyũ rĩ meha na nĩ ndĩramagweta mũndũ ũgũka kũhutia mbeca cingĩrĩ andũ mĩhuko rĩu hati ũteti ũyũ ti ũteti tũrenda 2022 nĩ mũndũ wa gũtũma andũ magĩe na mbeca mũhuko tondũ kĩrĩa gĩtũthĩnĩtie kuma Gĩkomba kũrĩa kũngĩ matatũ industry kila kitu nĩ atĩ maũndũ mekuo no gũtirĩ ciringi mũndũ arwara thibitarĩ haha ithuothe tũratuĩka nda gũtuĩka nĩ tũkwenda mũndũ wa gũka gũtwĩra atĩrĩrĩ andũ aya magĩa na accident na boda rĩ handũ ha kũhingũragĩrwo wodi maigagwo wodi makomanĩirio kũu na fractures rĩ nĩ atĩ o twagĩrĩire gwĩka mahote kũrĩhĩrwo mbiru ciao ti ũteti ti tũgwitwo ihĩta tikĩ nĩ mũndũ ũkũhota gũikara thĩ atwĩre hapa ona gũkwĩra nĩ tuonete agĩka na ndiracoka he Mwangi ona akorwo nĩ ugĩte ndakwenda ũteti Equity rĩ ĩrakũrire mĩgogo gũkũ na nĩ njũĩ ũrarĩho we ĩretagwo wa Barclays na Standard ũtangĩaingĩrire mũrango ũguo ũtanyitĩte ngiri 20 ndũngĩhingũrĩra account ona rũkiene ũrakĩrorwo mũndũ kana rũkũngũ gwĩka atĩa arahingũrĩra andũ bengi Nyahururu na kũrĩa kũngĩ mũndũ athiaga kũu na taritari na rũkũngũ rũkinyĩte hau akiuma wĩra ũrĩa arutaga na akagĩa na bank account akeruta hau akagũra marori agatuĩka agaka na nĩ mũracoka gwĩka gũkũ mũreta dynasty na ambĩrĩirie o harĩa thĩ no nĩ aheirwo gakĩra ga gũka na nĩho Kĩbakĩ ũgaga atĩrĩ hapana ndĩ twarĩ kũhingũra barabara na gũkorwo itoktok na Kĩbakĩ tukirite tuishirite okire gũtũragia rũkũ hapana sasa iko watu sasa wanaweza nunua gari naenda hapo unapatiwa pesa kidogo unanunua gari sasa barabara ndio hii lakini ukinunua enda pole pole hapana kuja kujua hii itaua wewe so you see now arona economy in that simple term kumoro haria kamiona ũrĩkĩtie na kũrĩa ũrathiĩ all the way that is what we are looking for 2022 we are not looking ũteti ndĩrona andũ gũkũ makĩhanyũka ũkona na kumwathie kama party ona niĩ ngatuĩka presidential candidate we are not looking for that tunataka mtu mwenye ataweka pesa kwa mifuko ya Wakenya na Kenyans na makĩria Gĩkũyũ nĩ erutĩri wĩra tiga ici ũraigua iheanagwo mathĩra imwe tũkoragwo tũmenyete kũrĩa ciumĩte na tũraona kũrĩa ciumĩte ticio na tũtirenda mũndũ wa gũthiĩ gũtwendia ithuĩ atĩ ugae wathi na gũkũ Masai Mara gũcaria itĩ cia namba 2 ithuĩ tũtiaga namba 2 turenda mũndũ ũrĩa ũgũthondeka mbeca mĩhuko-inĩ itũ na mũndũ ũratũmenya wĩra ũrĩa tũrutaga na kĩo gitũ na mũndũ ũtagũtũtua hoi kĩama kĩmwe thĩna wakĩo nĩ ũrehaga sycophants andũ makorwo tondũ kĩama kĩmwe nĩ ũhoro ũcio wa kuga wa ciama iria nyingĩ rĩ mwĩhaha metha-inĩ angĩkorwo nĩ kaũndũ gakarageria kũhonio rĩ ũkauga ũkũhonia atĩa andũ makahia kuga atĩrĩrĩ metha ĩyo ĩngĩ rĩ na ikahinja ngatarĩ haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndonire twarĩkia kaũndũ gaka na ihenya so you are emerging that is a bit about small parties you are emerging na tũgĩkahota gũthondeka kĩama kĩmwe kĩnene gĩkũreka talent emerge nĩguo twageragia UDF it's not an easy thing in our country so nĩkĩo kĩratũma njuge nĩ ũkuona ciama nĩ igũkorwo kuo we may end up with one kĩrĩa gĩtũmaga tũgĩe na kĩama kĩmwe gĩkanina ũtongoria atĩrĩrĩ mũtongoria wa bũrũri oka akauga atĩrĩ akona agoka akĩorotaga ng'ania mũtongoria wa bũrũri maita marĩa maingĩ rĩ arĩorota mũndũ ũrĩa ũriugaga yesa hanyũka ibunge twĩkuo mũnene gũti wakwa hanyũka ibunge mũnene nĩkĩo ũrenda tũhĩtũkie ũmũthĩ ndĩrenda mũhĩtũkie finance bill no twakĩra igoti rĩrĩ rĩ githĩ rĩtikũnina andũ aitũ amwe na mũna takwenda ũguo githĩ tikũnina andũ arĩa mahũraga biacara gĩthemba kĩrĩkũ gĩkĩ haha rĩ handũ ha nĩ harateithia andũ aitũ tarĩu ndeto heanaga kaingĩ ya boda rĩa kibikibi ya mĩithikiri ya Busia
tuona mithikiri ya Busia reke ngura twakire horo mithikiri ni ndathie Busia ngona mithikiri mingi na ngiona andu nginya Ndaragwa ni wambiria gwika mithikiri tukiambiriria kuona mundu tu kumuteithia atia matanga maya tondu minoga wona uria akuite mutumia tondu atumia rimwe makoro mari aritukira arumeri ukona mwana kio aikinya gitanga giki acokie giki kingima aikinya hwaini atire mundu atigarite so ngiambiriria gwiciria tugwikira kamota nikurigana ya nyiki tukiambiriria everywhere. That's when we ask you back hiki tu to what tax kwa hii boda boda hii piki kidogo tutiaugaga gaka kari geta go scooter niko tugakehererio akiheria igoti hari nyamu ici na spare parts. Today 1.4 million people mundu nyitite boda boda uguo utatarite family yake andu ara mari biacara-ini muthenya umwe magarwaga 1 billion muthenya. So we want that kind of a person. Ndutire yodo nene mundu guka wikarania na thina witu ahutie hau na ikiraigwa ngigweta maritwa to nio ni ndiracaria mundu kuona uria angicenjia muturire na arore one haha uguo Mwangi okire akiona background ino Mwangi twari nake university same year we were in different classes na ithuĩ twathomaga hamwe nginya Raina cigĩtahire tũrigagwo tuga Mwangi na mahĩrĩa twa thukuru ndoneka ta angĩkorwo na kĩũndũ ta kĩrĩkũ ta gĩkĩ but I admire him. He looks at it and says haha no okire akiuga ati augire ati we ni member mimi ni member we ni member na menya mundu rokite na kanyamũ kau ni mundu governor wa kwira wa kuria Nyeri Gakuru, another great guy we lost. Mimi ni member. So you know those small things o maundu maria twina mo haha bururi ugekatia ukagaruka ndenda gucokera hari ngejuge atiriri ucio ni niwe batie now we saw the qualities with Kibaki we will tell the Kikuyus this is the guy with the quality uyu niwe wina magakararia tumerite na that is a pledge I'm giving tamuteti na ningwenda riri uria aya makuoneka these young leaders tondu gutiri ndungikara thutha urorage ukaga mundu uciye gwe kundu rathie you must see something behind you ona mundu akenaga ni kuona ciana iroka gu take up after him that is a joy no ngikie maitho kona thutha nduri mundu ri menya gutiri kindu koretwo gika. So I would be interested to create that is why I as a chairman of CIOC twahitukirie political nyamu ya Article 100 tukigeria kuhea ciama ici nini mbeca no ya amendirwo ni andware he didn't know ati ni agwikora hari ari na ikyo mundu erago ritigwa hari ari ikitio ngimwira andware we ni wona tindika tutigahitukia rucio ndu hari gakorwo umuthi wina urume uyu kesho tumekuwa kwa hii maneno tunaelewa wacha hii kitu ipite itakusaidia so that is what we are looking at. We will support Jubilee until the last day. We will support Uhuru until the last day. Judgment ino rekiro igoti-ini it's a very bad judgment iyo ti andu marenda bururi in my opinion but we also have seen it before agikoni twamionete mbere na korwo ndamenyete ni tumionete ri tutikwenda system ya 2022 igakorwo na andu mena solutions na tutimenye mena solutions tondu system ndirareka andu angi moneke tigo uyu ha turaheirwo rekendikia turaheirwo district ici ni Uhuru na ni njega tondu ni itumaga borithi ciana ikio borithi cioywo AP kiria kingi na ngwira kaundu kara makiri-ini atiriri ona kuhana uguo menye ni ho ndirakwira andu ara mari wabici-ini tukwirwo turoerwo ciana 8 moka chamata makarora makoya 4 makauga iria ingi anga magego ni makuhi kana ni mairu anga ndurathamia kanua ta githaka wathie kuruma rithathi so magoka na ni mutiamba ya igwe magakuera 4 itici ingi 5 ri matwarire u gwe kuria ciagithie wi kiama-ini kinini kaundu takauga tingiko hari mundu wathire kuria ite citu 5 na mutiamba ire ni aire gutwira kuria ciathire ukiuga uhoro ngiuga uhoro nyambe njitikanie na mheshimiwa gwicio muthi ni muthenya mwega muno tondu turi na ndereti na andu marahota kuiguana thini wa miario tondu gwiciria ni twagirwo nginya ni gutuma conversations kana miario teno igakorwo ti ya kuhumania tu
nĩ ya gũthikanĩrĩria na kũhĩgania toguo tũrageria kwĩra andũ aitũ Njenga niwe nĩ ngoretwo ngiran project ya covid gwa kahinda rĩu hakuhĩ ka mwaka ũmwe na nĩ tũkoretwo tũgĩsupportwo na njĩra nene mũno nĩ European Union na rĩrĩa twathire matũũra-inĩ na tũkĩgeria kwaria na andũ concern yao nĩyo ũraigua mũheshimiwa akiuga in fact nĩ kũrĩ mĩcemanio twathiaga na mũkaria nginya na county commissioner na mũkaria nginya na governors no othe makamwĩra ona ndeto ici mũroka gũtwĩra andũ mekĩre barakoa na andũ mathambe moko it is not possible tondũ andũ matirĩ na ciringi thĩinĩ wa mĩhuko yao na tũkĩforce nginya rĩu kwanjia kũrora gwĩciria nja ya ũrĩa twathiaga gũkorwo tũkĩra andũ aya na njĩra nguhĩ njuge atĩrĩrĩ ithuĩ rĩu tũrĩ thĩinĩ wa phase 2 ya project ĩyo tũkoretwo nayo thĩinĩ wa mwaka ũmwe na mheshimiwa tũramĩta economic revolution project nĩ tondũ no nginya tũgie na conversation na andũ aitũ makĩria mũno gĩcigo kĩa Mount Kenya andũ mbeca mĩhuko nĩ ciathirire nĩkĩ tũngĩhota gwĩka nĩguo mĩhuko ĩcoke mbeca na niĩ hakwa ta mũtaaramu kana even as a scientist niĩ nguona njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora na nĩ njugĩte ũguo thĩinĩ wa show ĩrĩa ĩngĩ tũkoretwo nayo haha Njenga nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa industrialization na andũ manjie gwĩka maũndũ kuria mari tondu mawira ona twatinda tukipromise andu aitu mawira macio matahatire conversation niyo ni njega icon kumianjiriria mheshimiwa ithui we are ready to come on board ta andu anini na support ndingiaga support ni kuma miena mingi but it must be led by our own people tondu uguo mheshimiwa arauga ona ni ngoretwo uteti-ini andu acio marauga ni marakienda ite icio nene gwiciria kugayukana guku tugayukanite kwa ihinda riri gukorwo tukioneka aya mathiete mwena ucio rema kwaga kwaria na voice imwe ithui turarorwo tu like voting robots ate ithui kura itu ina bata no gutire mundu ureciria horo wa masirahi maitu gutire mundu urakira akeyuria andu acio niguo ni voting block na ni andu aingi nikiwe agitwikira that conversation ni agirwo ni kwanjire na andu ni magirwo ni gukorwo makiaria maundu ta macio njuge ni ndake na Njenga ni gutu host umuthi ndina ngeiri ciaku kuma kuri muthuri wa haria Njugunas Westlands ugwitwo munyaka wa mukureire ni akugeithia na aria maragitwirorera ni ngatho na mwamukire ngeiri citu asante mheshimiwa tukiwa kwa heri gucokia ngatho ira turae mathiko ma muthuri witagwo Danieli aria maturerire itaiti yazo na nasema pole kwa familia pole sana kiria kiriho ni atiriri niĩ ngũcokeria andũ Ndaragwa ngatho na ndĩrere ya mũthia programu-inĩ ĩno maĩ Kĩrĩma Water Project Wairagũ milioni 500 rĩu ndangĩaga Macharia barabara ũtũraga Mũrang'a ndũgĩũke Nyandarua wone gũtirĩ kĩo nĩ ũrĩa kũhana Njoroge ikĩngĩ cia thitima ciahandirwo ona tutarĩ twathurwo irũgamĩte oro ũguo cierekeire gũcenjio na itirĩ waya ma nĩ maũndũ kũrigwo andũ aya maratwĩra twĩ Jubilee ĩmwe kweri na kana gwĩ kũndũ gũkoragwo gũkĩ Jubilee gũkĩra kũrĩa kũngĩ andũ akũrũ matwarĩrwo mbeca Ndaragwa na andũ akũrũ tondũ no ndona ciũria ikĩũrangio haha rĩ nĩ atĩa kũrathiĩ tondũ amwe marauga atĩ twathire tukirwo ati maritwa maitu ni matharukire computer-inĩ rĩu turetio mangĩ rĩu rĩ ũrĩa gwathiaga nĩ atirĩrĩ ni witagwo Wanjikũ na wandĩkĩtwo Wanjukũ handũ ha Wanjikũ irũngĩro-inĩ rĩa Wanjikũ na Wanjukũ rĩ ũgatharũka na kũrĩa mbere no hawa kĩrũngĩrwo rĩ rĩkaga kwauma na nĩ mũndũ mũkũrũ rĩ maũndũ macio nĩ ũgweterera mahĩtane kuri angĩ marĩ na mĩaka mandĩkĩte hĩndĩ ya mũthũngũ mũndũ akanyihia mĩaka nĩguo aheo wĩra akurire wa murora ukona uyu ona ungirwa atia gutire hindi wari mukuru ukira uyu one ori ukaigwa nake ni waratindikiririo kiundu kinene kiundiroria atiriri mbirira cia kimathi cienako andu mamenye kuria tumite mutumia kana tocio kana muthuri tocio ri na ni urona uyu mutumia ni mukuru nginya we ni miaka ya maituguo no ni mukuru kira maituguo na no uratinda ukimutindika akwira tigana na kibande giki twandikithirio ni muthungu miaka ni undu wondu muna ungiaku korwo kinyita kaundu ta kau ri utongoria waku ukaigwa rwa bure muno koguo andu aya akuru uyu ni undu utakwenda guthakirwo tondu mundu ucio mukuru ta mwana na uteithio wake ni ngiri icio igiri ni ngiri icio ithatu cironeka koguo ti kaundu gaguka kwenda kuhana gatakara uyu gagitigagwo gakiagwo kuu nikuo kwambiririo kwagire kwambiririo mbere ya barabara mateithio tondu na barabara ino rekira ramire miaka yake ni ahitukiria kumihũthira
kone ya twakina hinya tungiamikirite tene ni tumutungate na ngiri igiri tha ici na ni undu wagire ukoragwo hindi ciothe andu aria mari thirikari-ini makirora hena mbeca surplus cia gukoragwo igiteithia andu acio tukiuga kwina covid na mbeca cia covid ikiaga ici tiagire kwaga ici tiagire kwaga Mheshimiwa mwisho vyo andu ni atangiku ngoro na ndauga goguo muthenya wa ira aya magatangika ati ihi BBI nirakigwithirio igoti-ini anao magatangika ati aria mahota gucoka mathi igoti-ini nyingi coke thii na mbere referendum ni gukorwo kwinayo na kinyanagia na haha ri ni makinya mariku mekuoyo megie uhoro wa BBI thiini wa gatiba tugaga atiriri niguo korwo ri jaji wa bururi wa Kenya no nginya ukorwo na citizenship ya Kenya gitumi ni kuga atiriri uri umwe witu uwe kuria twaumire kiria turathie thuru na kuria turathie we mu Kenya we mu ona to ko ri mu Kenya we mu Kenya mutaukire ni kuria tumite mathina twanona uria twagire gwika kio kiria kirwo na kuria tungienda guthie itua ria kuria watho ri riagire gukorwo gitwarana na ndeto yo tiga gututhomera mabuku maria mandikitwo ni Vasco da Gama mari makumateithia o wage na ugi ucio ri uka domesticate ugi ucio ututeithie no tiga gutuhe constitutional theories iria tuthomaga university na kuria kungi uke uci apply maundu-ini maitu apply the knowledge in our local situation domesticate ndarigia kugo ni kuga atiriri twina mwihoko ati igoti na nikiro ucio ni tugakorwo bunge special sitting twitukie chief justice Kome na tukwihoka ni agukorwo ari mu Kenya no ti mu Kenya wathire urachokire mechiria niguo akorwo akimenya mathina unginjira ati tutie na thina wa bara o githurano gia kinya ati tuticiaga mbeca trilioni 1 o githurano gia kinya ati tutie na mbirira githurano o gia kinya aikorwo duonete mathina macio ndwagire gukorwo ri jaji aya jaji moka guikia ciugo nginya metage president mamwitage maritwa mao ri ni maraetikiririe ruo rwa ngoro yao ruke judgment-ini gukira kihoto kiria kirari metha iguru tondu wa riri ni mauga ati IBC ndina quorum o riria tweritwo no igoti oro riu quorum ya andu atatu njiganu ni kuga uguo ri marariganirwo atiriri magitwe cira ucio umuthi twina by election ya Juja na Rurie na Bonchari nweroka matina gitwira itigathie na mbere mundu uri ukuhotwo Juja ri ni ukumuigwa igoti-ini ahanyuka kana kuria kungi auge atiriri igoti ni raugite gutire na quorum kugo igoti riri tina tuteithia guthie na mbere ni confusion marauga ati BBI yagire guthie na mbere ririkana Uhuru ni anyitite iratathi ya kuga bunge bunjwo bunge ya bunjwo watho ugite githurano kia bunge gikuhamuna kia president kugo nginya president tuwagire guthie nake athie ri o igoti riu ri rikauga IBC ndina quorum kugo ndingithurithanio no abunja bunge IBC ndina quorum ya uthurania tugathurithanio ni kanitha kana ni athuri a kiama koguo ri twina mwihoko ati judgment yo yothe ni kweherio ni court of appeal na ti tondu maundu maria maragwetwo ni ndakwira horo wa referendum bill ni twamikite horo wa IBC no twahitukitie maundu macio bunge ni haria twakinyitie haria mari bunge utongoria-ini magikarira ti ati maundu macio maragwetwo ni maraihiririe muno maundu maria magire gukorwo magikwo no wa itua riu ria igoti kana judgment yo ri ti agututeithia guthie na mbere ni agutuharagania judgment teno mabururi maria matatite watho na mabururi maria mari itoi irari judgment ya gutuma jeshi yuke we thirikari koguo ri turi na andu agima thiini wa court of appeal judgment ino ni kweherio referendum no ndiramiona mweri wa mugwanja BBI ni kuhituka ingikia kuhituka ta ithuĩ ndaragwa twi handu hairu tondu constituency itu irathario na tara twandikitwo na raba ni tondu wa gukorwo ati tutirikanaga kiria giatumite Kimathi athie githaka ona mbirira yake tutiwe harieri no ya Raino munyi etagwo Sudan ni twi harieri iria overjeta ne kare ho mbeca uthie kuona tutikuongera kana hey
turikirie hau ndona Kioni, today you have said what all of us always know, and we thank you for your words. Thank you very much, Honorable Kioni. Omothe waruturura ngoro yaku yothe na twaicokeria ngatho aretwo Flavia araturura emwena wa Kiambu na ningi nyingi muno ci haha ni ngatho nyingi muno tukinyirie hau muthenya wa rucio no tugakorwo twi haha tukwiraga ngeigua maundu maya kuma kundu kungi tiga thiini wa tabarira ya Kimuri tumana mweshimwa Jeremia Kioni ngatho nyingi muno ikuya kanya kau gaguka twaranirie asante sana Kathy Rongo twacokia ngatho muno na ni njui muno na ni njui no tugwithi na mbere tugikiraga maria marathie na mbere thiini wa icigo cia ubunge itiganite guku thiini wa bururi kuria ithurano nyinyi cirathie na mbere mutindie thayo mungirore magukumia na Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha